Karibu sana mwerori wa jabashito thini wa Anne Lawrence platform. Mthenya ungi mwega ngai atwitikiria gucemania hamwe nawe thini wa mutamboyo. Maundu maya mothe marekika ni undu wa uhoti wa ngai na mahinda na mathaa ni make niwe ukinyanagiria ihinda. Na mthenya wa umuthi ndina jamba kuma mwena wa Rift Valley gacoke gukanya ndarwa tondu jamba ino ndinayo iciarĩirwo kũrĩa mwena wa Elder Maravin harĩa maji mazuri area icio acoka mahathamĩra moro macoka magoka karau na ikaraga gĩkũyũ jamba ĩno rĩ ngũheka mwakenya kidogo jamba ĩno ĩrutaga wĩra ũkoniĩ charity na no akĩrutaga wĩra rĩu ũrĩa ũngĩ tũrenda kũmũmenya tũmenye nĩ atĩ ũngĩekaga kana no kũaffect tondũ organization yake ĩtagwo Affecto na nĩ njũĩ wanahingana nake kũrĩa Facebook tondũ etagwo Ndung'u Nyoro nĩwe mũgeni witũ na tũnyitanĩre nake ambe tũiguo rĩaragia na nĩwona kwanja ihinda rĩrĩ rĩa COVID nginya nĩ amerire njuĩrĩ niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kana njuĩrĩ ĩno ĩratũire mwĩrĩ kana nĩ naku akũrathiĩ atĩa reke tũnyitanĩre nake njĩtagwo Anne Lawrence subscribe channel ĩno tũthiĩ na mbere thank you mwĩroreri witũ ndakorwo ndakwĩra twĩna mũgeni na akĩrĩ haha wĩ mwega ithe wa nyokabĩ ti mwega mũno ani Ni thengi muno ni kujitagira wanyu. Ira amenya. Amenya giko yine muthuri ndatengura na iyo githemba ki. No nginya ngamba ngate ya maguta macio ma gukorwo wi ithe wa nyoka fi. Na nidite tu maundu tuigana na wikaga. One. The value you have for your family. Ndire ndage opportunity ya gukwira. Thank you. No ni wega umenye nidite uguo. Ni uikaraga ugatuhe uhoro wa nyina wa nyoka fi, ugatuhe uhoro wa nyoka fi. Kau kangi kanini. Kau siro. Na siro. Riu family yo uguo ri. Ndona tari girls club no ina patron muthuri. Ina patron muthuri. Karibu sana. Musi wa jamba citu. Thank you. Guku kira twaingihia no thimu. Na sanitizer ni njega ino ndiratigwo ino ri ino tutingitiga na riu ndi hakwe tu sanitize andu nginya kanua no ni turake ma sanitize moko karibu sana nashukuru ni wega ugeithie mwiroreri mwiroreri wa Anne Lawrence platform ndaigwa dake na muno na danyi ha ni gukorwa ati ni nyi tugukorwa tu na nyi muthenya wa umuthi nigetha twaranirie meri matwikire hinya na matwikire mwihoko nigetha tuhote ona gukimenya rucio nakuo kwagikara atia so karibu sana asante gatho muno makiria na matiku maya turi ri thimu ri ni part ya miturire niguo riu waigwa yaga mboka menya no kuri maundu maraingira riu mbeca kana mbia hau uga thuta nigwenda twambe tumenye Ndung'u Nyoro nu tondu Ndung'u Nyoro ri fatari producer wakwa ri athaketie muno tondu ndamwira twi na interview na Ndung'u Nyoro areciragia ni mwecimu wa Ndindi Nyoro riu akarigwo atiriri ni ritwa ria hingica nai kana no urio riu ri no wega utwire Ndung'u Nyoro nu na aciarirwo ku aumite ku nigetha ona kuri andu mangienda kwa identify na kwanyu niguo tondu ni kumite mundu wa bata ni thengi ni ndanyiha ni undu wa ngokorwo ati twi nawe muthenya wa umuthi niguo na ni nyendete muno Anne Lawrence platform ni tondu ni turehagira andu a mwanya niguo andu tungihota gukorwo ati ni turahota ongora uga ringi kwiringithania nao na tukona ati angikorwo gacira kau niko magerete ona ithuĩ no tukorwo twĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre Ndung'u Nyoro ona tiga no arauga nĩ rĩtwa inene ti rĩtwa inene tondũ no mũthuri wa gũkũ gĩcagi na no akĩona gĩcagi gwitũ kinya thinde njaga ndũngĩmenya nĩ inene rĩu ndiĩ ngũkwĩra nyumĩte kũ tondũ nĩ tũgĩthiĩte matũra maingĩ wa mbere ngwĩre ndaciarĩirwo Baringo County hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ counties kwarĩ district kũndũ gwĩtagwo Elder Maravin nĩguo amũthuri wĩtagwo Kiengei Kiengei wa Watorio mũthee guka wa Nairobi guka wa Nairobi guka wa Nairobi reke njuge itũra rĩa kwao na rĩa gwitũ nĩ kũrigania tondũ kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Maji Mazuri na ithuĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Igore Farm na nĩkuo njiarĩirwo ngĩkĩrererwo ndĩkĩrĩ o mũnini kũu nĩkuo guka maikaraga na baba hĩndĩ ĩyo akĩrĩ wĩra no rĩu nĩ ũrĩa mũndũ agĩkoragwo rĩu tũnyũmba tũu twa tene akorwo atĩ rĩu mũtumia hau
na aciari marĩ hau rĩu nĩkuo twakirĩrĩirwo tũgĩcoka tũkiuma itũũra rĩa kũu mwena wa Koimbatek tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moro. I think by that time I was about 4 or 5 years. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moro na nĩkuo thomeire ngathomera akorwo wĩgiĩ primary kuma natharĩ gĩ primary ĩ thukuru ĩno twĩraga thukuru wĩtagwo Mona primary na kwĩ njamba nene njiguaga kũnyiha ndĩ mbere yao tondũ nĩ gathukuru karĩ ga bata mũno rĩu ngĩrererwo kũu ngĩtuĩka wa gũthiĩ secondary ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njoro High School ngĩka form 4 ngĩcoka ngĩũka college gũkũ Nairobi ngĩka diploma ya pharmacy na rĩrĩa ndokire ngiuga nĩ ndĩkie nĩ twacokire nĩ ũndũ wa gĩthagathago gĩkoragwo hĩndĩ ya siasa so the year 1992 nĩ twarĩ affected tũgĩũka 97 affected gũkĩhorera 2003 2007 nĩ 2008 nĩ gĩũkĩgĩa ningĩ ngahĩha ingĩ na ciana cio thutha wakwa nĩ makoretwo nao marĩkia marĩ secondary arĩa angĩ marĩ university ũguo rĩu no aciari matigĩtwo Moro tũkĩona to wega rĩu tũgĩcoka rĩu tũkĩhana tũkĩmathamia tũkĩmarehe kũndũ gwĩtagwo Nyandarua Olkalau constituency ũguo rĩu niĩ ũngĩnjũria no ngwĩre ndĩ wa Olkalau no ngwĩre ndĩ wa Moro no ngwĩre ndĩ wa Maji Mazuri na no ngwĩre ndĩ wa Gĩkũyũ tondũ gĩkũyũ nĩkuo ndĩraikara nĩkuo ndĩracarĩria twana twakwa. That's so wonderful. Na kũringana na ũrĩa ndaigua rĩ wĩ mũndũ Ngai athiĩte akĩheaga exposure ya matũũra matiganĩte na nguona tarĩ gĩtũmi nĩ tondũ no ũgũcoka o ũguo rĩu thutha ũyũ ũkĩinteractĩte na andũ kuma different areas counties tofauti mabũrũri tofauti rĩu rĩ ndũng'ũnyora ũcio rĩ athoma wanjĩra pharmacy na akĩrĩkia nĩ warĩkia nĩ ndarĩkia warĩkia nĩ ũkwambĩrĩria ũhoro wa wendia wa ndawa kana ũgwĩka atĩ nĩ karũgano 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 tondũ rĩu rĩ ndakwĩra no kũrĩ ona ngahĩha kwĩna gĩthagathago yani gĩthagathago gĩtahuana mũtũ ũrĩa ti stable na mũthee wakwa arĩ veterinary wa ng'ombe rĩu arĩa metagwo ndagĩtarĩ wa ng'ombe nĩ ndirikanaga haitũ harĩ igweta mũno ũngĩendire gũcukĩra hau haitũ augaga ha ndagĩtarĩ rĩu ona nĩ wakenaga ona ũkuĩtwo nĩ matatũ tondũ ũraigua mũndũ na ndũmũĩ njukĩrie ha ndagĩtarĩ ũkamenya nĩ baba no nĩ wĩra ũrĩa akĩrutaga na nĩ wĩra andũ makĩwendete nĩkĩo agĩtĩĩtwo agĩtagwo ndagĩtarĩ na andĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu hĩndĩ ĩno kũragĩa ngahĩha-rĩ nĩ kũragĩa na challenges atĩ nginya mĩrutĩre ya wĩra na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩngĩ wakoragwo atĩ no ũhote gũ supplement income yaku na ũrĩmi baba nĩ arĩ na zero grazing yake nĩ twakoragwo twĩna twarĩithagia ng'ombe cia iria we twendagia iria rĩngĩ mũno nĩ twarĩ na ũrĩmi twakoragwo naguo no nĩ tondũ wa ngahĩha ici cia haro hingo ciothe rĩ wĩra ũcio ũgeka atĩa ng'ombe nĩ ciaiirwo nĩ gwekirwo atĩa rĩu maũndũ ta macio atĩ waiguagwo itũũra no ng'ombe iraiywo nĩ kũrekwo atĩa ona wĩna kau gaku kamũkendia citanagĩrwo nĩ guoya na rĩu icio nĩcio ciatũteithagia gũthoma so niĩ ndĩ ta wakerĩ gũciarwo reke njuge rĩu ndarĩkia ka diploma gakwa rĩ ndakorire rĩu wĩra ũnjetereire wa gũtindĩka arĩa angĩ tondũ rĩu kĩrĩa mũthengĩra koragwo akĩ masapoti na kĩo rĩ nĩ kĩhana nĩ gĩathira nĩ twahana rĩu ningĩ nĩ twamathamia nĩ tuoka mwena wa Olkalau nĩ agũmĩrwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ tondũ naguo rĩu meciria rĩu hĩndĩ ciothe ndĩ hana nĩ wanyitwo nĩ ma-stress rĩu nĩ agũmĩrwo rĩu nĩ hana rĩu na wĩra ndũngĩrutĩka rĩu nĩ kũng'ang'ana na wĩra nĩ tũrambĩrĩria rĩu ngwendaga gũkwĩra rĩu harĩa ndambĩrĩirie ndarĩkia college mwaka wa 2003 ndeka mathabu ma gũcoka Moro ngaganja makaga kũingĩrana tondũ rĩu kũrĩa nĩkuo nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire na nĩkuo ũrona tarĩ kwega nawe na nĩkuo rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ coka nĩgetha wanjĩrĩrie mũtũrĩre ndeka mathabu macio makaga rĩu kĩrĩa ndekire niĩ ndarĩkirie to ũmũthĩ rũciũ ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba kũndũ gwĩtagwo Thĩru ĩrĩ o gũkũ Gĩkũyũ
kanyimba karia ndathire ngikombora ngicoka ngikora hari njamba ingi nacio cia koretwo cia rikia university na cio cio naitie thie gicagi icio cia nyitanire njamba we nyumba ni ngaraga andu ingi kuria cia ri njamba koro ti thano ni thatha tu kanyumba kamwana ndigo mako magati singo na ni ndigaka kati riu andu acio ni utuma nagiriria nao tondu riu kanitha ni twagithiaga hamwe no wera ni tukuona Rumu mugokira mugathi mugatamaka mugathi na guku ni uturana CV o handu waigua CV o handu waigua CV no wera ndukuo mweri wa mbere korugari kare urana na kutubere turana ko ni tukoka tugithira mweri wa kare nduri onaki nie na njamba ici riu reka ngwire ore mugaga poverty is the mother of invention njamba imwe ya icio ri era ni mwarimu yekite food science degree Oh ha gavete apa kabete I think it's apa kabete campus University of Nairobi. Ikigia na idea. Kare siria. Siria ndio kana ni practical dia magi kaga kirathikani ati. Kiambia kuruga mada. Madathi. Madathi. Mali sama muno. No nigetha kinyiha kuruga madathi ri. Kayona irio tuonaga. Ndio ginya ni mura ni mura atindira ni mararira. Ee ni urararira. Na njiraga andu horo cio makamaka muno. Tondu jabyo yaje kuruga madathi na ndu methi na nimakomendanite muno ni ndakoragwo na location ya madathi maya madathi meri wale atuma madathi tu twaku kani no nyume turungi ugetereri o muthenya uri ungi o madathi mangi makiru riwe ani na twaku twiro kanje ruku rucio ruku rucio ule atuma madathi tu ngitutu kadeo tondu ni acokire gituika pasta na no nyende ndimugwete tondu itagu pasta gero Pasta gero ndu mutu yita muno ni wa turuga gira madathi mariko agacoka riwa kendia akendia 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 madathi macio ma matu tindika no riu hari yo haha tucuguri ni haha na ki na ki na ki na ki ri jamba twathomaga nayo ri ni ohigite kabere igoke kahingura chemistry igicoke kiririkana nyoro ri ndungu nyoro ya twathomaga nake ri Diari we oh good day kira dia please still back oh good day kira yogu. Ona hau no gwenda gukuria riri. Riu guku gatagati gacagaca ine ino ya guthoma ri. Na gacagaca ine ino ya kwanjia muturire tondu andu aingi jiguwa ati andu aingi ara matuika successful Nairobi. Either wabiririe gukoma thi. Either ni wokire Nairobi ukirarira na ugitindira ati icio ciko ci license cia guku. Ni license. Riu ri. Yes. Kiundu ine giki ri. Thaisi turona umuthi ri. Wari nacio kana we. Riu ri, ndina gikurekeria hau. Muthuri ucagwo Jack. Twathomaga nake. Jack we ngwiciria ari no ugi ucio wa investment. Uguo na tugika thukuru ri. We ni abangite yo mathabu tene akamenya miru ndagaco. Ndacoka. Uguo ni ahingurite hand chemist. Ndagacoka we. Riu ithuĩ guku hindi no turoka gucaria wira. Jack chemist yake ithiite wega muno. Niracika. Wega biu. Jack ni wajitire akijira ndu haha ri hakwa ri nduriaga gya kuria breakfast ni uri onaga lunch ni uri onaga ugacoka kandutira wira hwaini ri ugathie kuyethera sa ugathie kuyethera sapa deka mathafu ri na njira ni kundi hangiri nyanya ri ngina mathafu macio ni moka kithie ngiruta na Jack ngiruta I think it was 4 months Jack riu ngiona riu ni arenda kuhingura ka branch kangi akindwara ka branch kau kangi ngiona gatirani favor ni cira clash na mathaa nginya makwa ma ngiona kanitha riu ni tawa hanire riu ni urenda riu hingure wira nginya Sunday ngiona riu ni harathi hatirathwa na we ni haraga kuingirana gicoko wa nyumba ningi no riu haha ndiracoka ri no igu riu ndina tuvesa at least ni waiga kanyamu twaba ku ndire ndindika na njamba ciakwa guku no cirangangana no turaruga niguo madathi no arugaga no riu madathi riu ni aheirwo favor arakora ni ara supply kundu kuingi muno ni marona riu nginya cia kwirihira rent na ni ndirona twako twa kurihira rent na no turathi ugu join tugatukania riu hindi no riu nginya ona irio no turahota kuruga ni wanyita gicoka ninge nyumba ukageria gutwara CV ukageria gutwara CV ukageria gutwara CV o mbeca ici ndacivite ri ni undu wa guturaga Nairobi uthiaga utwaraga CV kinya hari ikiwathira ikiwathira tondu kuruta ti gucokia no kuruta ti gucokia reke ngwire ani ndathinika
ugathia ukahoya directory ya makabuni ukaroraga address ugathie ukarora ugathie riu hakinya handu riu tigagore ngina ta igana ugabangira umuthenya ni igana riri ati wathie madhafu mahigishkane no urarire Nairobi no riu mende ino ukinyitie mwisho waku niguo ngai ukaga reke ngwire kamwisho kamuthieni riria toiro ucio ugeka Fafa munyinyi ri ani erega gwitwo ri o ana ku moro he koro hari muthuri murata wake mwira arutaga wira nairo Nairobi na arutaga kambuni ya dawa akimuria kambuni ya dawa ri niku akimuria akimuria hari mwanake yo amuru wa maitu na no nyende arehe marwa ku kwa amurire he ni ndire dereva I'm just a driver Riweri, riweri, ni athia twale marua. Mathie marora moni ni sa? Ni sawa. No ni nginyona ti mundu njuwe. Ona ti mundu tumire tuonanite mbere before. No my fafa munyinyi ni ahurire thimu. Akinjira andu ona ti thimu hinde yo. No kwari ore muthia mukari ngu kiki. Akinjira he kambuni ku ko tangithi ugerie ku. Mwaka ndimiwe ndimiwe ndirageria gwetherera ngarora nginya directory nini ucio haria ndathire na tondu ndihe ndio ndi manithengerete Mombasa road ri no noigo wa mana igana ya gukuruta ya twara Nairobi ya twara Mombasa road na gucoka nduri nginya allocation ya kuria ndathie ndakinya GM ngiona ta ndakiria Mombasa road ta ndarikia tayathira ngano ni hitukire ogicuka na kahwa ini Gisuka. Kajuririe. Yetagwo Philips. Kajuririe. Gero ni okuria. Una mbeca ingi cia kuhaica ngari. Kumba maguru. Nini ucio. Ndakinyire kuu. Thinacara na nuthu cia hwaini. Tabetukat. Tabeturege. Asa, gukwira no muthii break. Oh. Sawa, ketuthi githii break officially. Ate? No iko ni dashuka dashuka woreriri uguo ukeroni okuria ni guthie maguru reke thie reke thie ndakinyire kambuni yo 6:30 botigire hago tondu ndona mundu muhotu munogu mundu munogu na ndoi kuria arathie kuria arathie ri ni akinya 6:30 kogu ona a manage gutwara CV ninge kuma kou Yes. Gusoka gusoka tauni gusoka jo gari je tauni gusoka na Mwero na Tedini wa tafarira ya jamba shito guko thini wa Ann Lawrence platform tena jamba ito kuma gwabereria kuma kuria maji mazuri moro alafu karau alafu gikuyu etago dongonyoro We wikure mwena wa Facebook no uthi na umufollow theine wa account yake na no agutuhe maundu no agutuhe platforms iria ingi tungimunyita nacio tugithie na mbere no theine wa tafarira mwena wa umuthi ni njui ni kuri maundu raigwa ukarigwa tiriri o ndunguria njui kana ndungu kweri ati ndungu gutindio ni madathi meri taikaro haha I ni ukuigua nga maundu na ni njui ni subscribe ite na koro ndugu subscribe ite click the red button subscribe Tadu ni trasho kerelia, dudawa hida li tari kune nejitago Ann Lawrence. Go set, rwebo rororo wanga inia kurarama taskiza tune yaku. Ogo dhidhi inewa dhimo yaku, odhi messages, o type kiugo skiza, wekire space, oshoke wekire 763-7329, otume kwe 811. Tweka kirathimo hari uini wakwa ngai ararame muturireini waku nitashokereria mwiroreri na tugukinyite haria ndungu ni gwakinya 6:30 ni hindi riu akinya kuria gutwaraga CV tareke tuigwe oro ni 6:30 tinasara na nuthu cia hwaini ndure uraria yes uthiite maguru Ni wakinya Philips. Ni dakinya Philips. How gate ni ri? Kikora suja.
mathaa officially ma kuinuka makao thaa 11 riu guturi mundu thiku no munene mwene kambuni ri arikuo uri ringi munene atikagwa gikoto undu twake ati no datu ganire na security haha getini riu ni marageria kuhoji ni wa mbere ri kumenya ni kundirathie ndiramenya no ndiroka kuona ogo ndiramenya ndoka kurehe ki CV no CV at least ni department na appointment eh at least ko department yu gikata the department fulani kana kana munene fulani dire riu haha so jake jira ihi mathaa ma wira ni mathi no riu kiria gwika ri ukumitiga haha CV ngakuneanira kiroko tondu gutiri mu o hede na tunaria nake haha ri munene mwene kambuni ri uyu akiinuka uyu akiinuka mwene kambuni akinya get ni akiuria who is that young man akikiru akiru onake riu akiona kai mwanake roka gwetha wira tha ici uyu binasara na akigania ra kuna CV ri ku akimirora isaga kimwira keep it till submitting the morning ndajiriri akithi na niere ngicoka riu hede no ri ruona riu nyuma na exact cia guka no ru cia gucoka ri ni ndi nacio itondu gukita mathabu akora go 30 bob kuma tauni uthi Mombasa road 30 bob kuma tauni guka uthiru so ni 60 60 120 nyuma na 120 exact. That is why I had to walk. Dukathukie budget. Riu ngikoya ngari. Ngicoka tauni. Ngiinuka. Ngithiĩ na mbere na muturi. After kindu 2 weeks. Ndonire ga text tha ithano cio tuku. They are inviting you for an interview. Tha ithano cio tuku. Tomorrow morning. Philips. Ni uraigua gikeno? Riu nikiu ni kiama riu ni nginya riu ndera my brother ni ndona wi ndona wira ni ndatirwo wira kambuni na muno gukena gukena riu ni kuhura tukuo ke vathi ni getha dukana na jamba ciakwa celebration ni ndona wi ngithonde kaga CV gako keke waroka ngikinya kuria ni witure raini ya ruti ya haha ithiete kahura kwa. Ora sidiete wa di interview yaku wika. Dresia ni kuga kadwa kakuyuira. Oy. Raini. Mari more than 100 people. Wa bere. Duramenya ni interview ya mudhe boriku witeiru. Tondu no kuro wirwa goka interview. Ugo ndu ni wirwa ri kurete. No ri gure siria ati riu ati ni ga position ni ka ri. Wa kedi ona ri wa thi ingi. Ndio ndathi ingi. Ugo ati ni ga position ni ga gweterei. Tajira urakora andu ukariguka ari ati we wanyingirira hau no mundu rume ni kuyumia ikira sa James ya twiraga te kuyumia tu twiraga ni kuyumia ndakwira ni kuyumia ni yuria uraithi ni nya o hare ri thirira ni ho ndiriki ndirikiria na kuri onge maragi ugathutha wako arafu ri handu meda ku intimidate yari angi hari mundu ukire na ki booklet gya CV oi ena gina my experiences ah gi karaka hu buri ogwo kona sdi masters in what kawa bo adani ni koko ko jokire oi ani wa kwa ni twara raini to wathi so how they had done it to do to akiria yingi ri riu hari uria ma pushunite ni mafagite riu mu abaga mugathi mukaigo into groups mugatukanio ado a group of I think 15 a gig group of 15 mwa bamwe ko group interview mukai goko muga shaka muka hayo topic ndagika mugojana nu another topic ndagika mugojana nu no riwa ria mena kuri ari hari handu maturite kari turi mungu ni marona uria mureka ati uria mure interact eh leke nguire ndari muteti thukuru Aura ka ndu uti ndu ando ya thotho mwana wa ngikwira. That is student leader. Ga chance ka uniko ka ndaithirie. Kugoyo kya bo githira. Riu ando ya a ma CV nene ri. Ni ando aguthikagiriria mugaga yes. Wakyo ya ka ndwote? Yes. Makinagia mutwe. Ni guko no buthi ndiraruta. No buthi ndiraruta. Sigethira dai ka 15. Ni ndaiguaga yo ndisawa. Ndisa how ni how dinagwa. Yes. Tugithie tugikiuri riu ki as a person after 2 weeks geto interview ge riu yake ri ndemachuja twathigara andu hakuita 60 geto interview yake ri
No no nari gore ndino wagia na confidence ati angikorwa nire kire at least how I kondira hitu kire hari ha makirie maigana ri eh tondu marora ka uria mundu hota ku engage andu uria uikaranagia na andu skills cia kucia korwa ti ukim deal na andu that way interview yake ri do at least ga confidence ndiga shokete no ri nda tigete gutika over confident yethoro ndalira my brother uria ni ku dona that one ni guy ku ni gesungi eh that one ni guy but now when we went for the second one you are a bit confident, a bit sharp kidogo to get curious. It was not the final one. Hey, kwinegi. Tugithia ninge after another 2 weeks tugitwa ri wingi twatigarite andu 15. Na mafataraga andu mugwanja. Ndu tugithia ri hau ni holi twatindikagwo ri hau hari ri kuria ri githia kurio nginyo horo wa tumisara tuki. Ni thodu document ko ditakire na kindu ri ru no na ri ona ndugutindo githie gwitia nyamu ona ndugutindikana bata we ni uingira ku bata we ni wone ni uingira he handu raroka na he kindu kamukira muiso wa mweri eh ke nguire ni donire tari kiama hari azio mugwanja dari ha wali hau ndindikire irio na ka diploma gakwa hari yo kire ha hagire master hakire ya gate hakire atia na ka diploma ko gitindikire rio ha hau kiingira no ri waingira how to rise we mwenyewe ni effort yako daigiri na musara wa giri 10 na igiri na wathiaga probation ya mieri 3 no na mieri 3 ndiakinyire ngikonfirmo ngiongererwo by 50% ngithie giri 10 na 8 ngithie ngiambatiraga the way that is production right marketing that is marketing daruta miaka 13 ngigakinya riu haria riu ndirakwira riu wirakwa ndikwenda yes oh my na igwa thabari ya ndungu nie ngwa anga ndigire o madathi ni madathi ri ndagire go comprehend mudru miakirario ni madathi me wariaga maya eh okaje notide urare notide okaje weka mathafu marucio kiroko tondu ni waria hatiri undu ngiutigetie ona ndathire gicagi muthenya umwe ukonaga muciari ni araigwa thana ndarahota gukwira taida ukuria ino wikaire ni akuhi nginya kuria kana we murwari ugukithina ruhuho muri wa ithe witu uragithi uru ona riu ni thana ona aremire ni gukwariria riu ni wa kinya handu waigwa riu no uhote kwirugamia na no uhote gwika maundu ni ngwenda tuingire party iria andu makui nayo tondu ni dake na muno ni gukorwo ndi wa mbere from actually this is an exclusive interview yes ate the toys is ya madathi ndo waciaria ha ndio ndaria hangi na ndenda guciaria ifuku ni tondu ifuku ya kwendera andika ndenda gugacihenira hau good no ni uria nyendagani nyendaga ndaria ri mundu uria ngi nake akaheana ruganuru aga collaborate na aga confirm the toys yo ndio ifuku ni ri hau ni hori pastor gero nake akaririria yes ni tugu transit gapati kau gake nigetha aigue ake appreciate thini wa tabarire no tondu no wega amenye ni uririkanaga tondu gitumi kinene giaku gucokera ndeto icio nigetha rugano ru wa we hugura thutha kuria umite nginya hau uri ukona hinya wa ngai no ukona ngai ni ateithagia mundu riu ndungu ri haha ndirona hena ifuku na ifuku riri riandikitwo affecto influencing care na ni ritari akore mbere gukumenya ri twacangagira mwanake wetagwo Maina akondira Anthony etagwo Maina Anthony Maina Anthony ri arwarite murimu waini ona ni wongijira arwarite kuto niwe wandeheire na nitwekire campaign iyo na ngariga gwatiriri ni ri njo yatumia niyo makotha niki ndungwe natha enatha nyingi ngaso karigu the profile ni yaku ngikora ona Anthony tiwe wa mbere he charity wake ngiwikite ni uteithitie andu aingi kwa jam amerimu no wanda wira ini ni adawa riu ri ndeto ici cia tha ici ciumire naku kiundu iki gia gukora wi wira I kana gia gukora hindi no rale madathi meri kana wi cukuru wi kana kiumire ku yes ni thengio ngwiciria rä u kumania na hau rĩngĩ nĩho rĩngĩ andũ mangĩkorwo makĩmenya tondũ ndungu wa affecto na rĩu hĩndĩ ĩno ndĩraruta wĩra
ni gwakigeire no horo wa social media hari gitwetaga graduates.com ndi kana benu wa mikorere yo ni da mikorere no dia tida ni ire nayo wale wayo muno tondu no akota ku interact na dumatika nite oh ya tigicoka tukima graduates.com ni gwa gukire facebook na gitiko wayo na riu ndu akoragwo ni mura socialize ni atutaithagia muno tondu hindi yo muno arata kumakoragwo andu ringi mwarumite kumwe nao kana mwathomana kana mwathomaga nao riu ni ndarora tondu ni kundu ta moro ni twathamire ri riu ndi na arata gwitu moro ndaiguaga ta ndiri o muci muthenya umwe wa muthenya I think it was the year 2015 December turorete Christmas tuli oha tunaririo horo wa Christmas uri andu makoo na me na horo wa Christmas mudu mwe akidumira bisa wa gwitu moro akijira mwanake kamwana gaka ri ga gwitu moro hindi yo ri kamwana ithe karwarite ithe akarigo ni uri angikanako agakinya handu ri agakaruta sati akahura bisa Dua dia kaki uraga nabi seliku. Todo da ibeta ika suha. Ani kamu anak kami akai kumine na. Ibeta ika suha. Naga kiba dinya kiri aku makai. Dew udah awan ni dari. Aku ira biseo akai mihura nadi mu. Aku sok kaki jikiria. Aku jira hanyoroi. Kacu tak kita dia kana gaka. Oleh metu kuga ye. No togeria ihane tario Christmas present ule twara gioro wa Christmas present togeria ule tukio taguga taithia mwiri kuhona mwiri ri ugima wa mwiri tugeria niyo Christmas present yaka nakariku nakanaka kahi gioro ya bisa gimi wa mikira Facebook ndu da mikirire gi target andu agwitu muru aria tu twathomaga na aria tu yaine na kuriyo ngi makiri nginya murimo mamiyone tugelira tugutaitha ndi yo account yaku ni yakurite acha ona ndiakinyitie ngirithano irio igwa ngirithano I think ndare na ngirigire na friends ngirigire dekira ri ona ne ndire ciregia nio mekundaithia ri ona makiuga ni mataithie hari wangi mokire meka ate mataithie reke andu marute mbia reke andu marute mbia ngucia ni ciakinyire ngirigana na kindu hindi yo at that time hindi yo tuheanite namba cio yakwa ya thimu ni maruta riu maruta ri kana gaka ithe arakinyete handu akaga nginya tigiti wa gatwara thivita gatumetwo mwiri faro Eldoret riu to tuona mbeca no gatuma twa gatumire mwiri faro gathiä mwiri faro ri makarora ri makiona kesi ino ri ni complicated makimuri fa Kenyatta akiwoka Kenyatta oka Kenyatta one of those top renal physicians ni waga thondekaga mukana thina wa higo within about a week ndere ninge kiwa ikiho agicoka nomu no rini kaheo ndawa cia kunyua akiwacoka gica rĩu hĩndĩ ĩno nĩ period ĩno rĩu nĩtwakorwo nĩtwathiĩ Christmas so after Christmas 27th rĩu ningĩ nĩ wakahũra mbica nĩ watũmĩra andũ atĩ ũyũ nĩwe kamwana rĩu nĩguka before and after andũ makĩwakena makĩenda kũmenya mwana ũyũ rĩ nĩ atĩa tũngĩmũteithia ũngĩ ngai mwega rĩ gakoretwo geka KCPE na gekire KCPE gekarwaru na nĩ kahĩtũka gũthiĩ thuku secondary tũkĩwani ngĩkarĩhĩra tũthomithie mwana na tũkĩanjia rũgendo geka first term rĩ harĩ ciana magana merĩ anga ma 20 rĩ karĩ namba inyanya Nona mwana ucio ndere na bidi again rĩu ningĩ wekĩra upload results cia mwana andũ ningĩ magakenda makĩria that was the beginning of the journey that was the birthing yes of the great vision of the ministry tondũ warora nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ona no nguoni ngũcio na mwenditi mũthiru kana gaka nĩ gacokire mũthenya ũmwe ũngĩnyua ndawa icio kĩrĩa immunity nĩ ĩthiaga thĩ muthenya umwe ni kanyitirwo ni pneumonia attack utuko wamwiraga twarwo thibitarĩ gakĩhurũka okarĩo secondary no ithe gĩkeno kĩrĩa agĩire nĩ ũndũ wa intervention ĩrĩa andũ mekire
ndaikaraga atahurite thimu kwendaga gukugeithia I na ngwire no turakuririkana twi gukumoro ugu oto ikara itho akamona kana nginya urethi gikeno kiu kire kenyitire muthuri ucio at his very lowest at his desperate moment kiu nikio driving factor ya ministry na tukora kutukuta du ugejori hare twajirie gukwira hau niho twajirie tondu riu kuma riu hindi iyo riu ringi ni urathi ugatungana na gakisi ukauga tungikira otakaria kangire andu no meke atia no ma support na mona ari na tondu ni mararirikana iria ngimurekire na irari genuine ri riu ningi magoka ningi tugataitha teithania ndu hagi kinya handu ndu ngitiga kuheaga na ndu namba yakwa riu tondu ningi ona wa mahe ugithie umete level yo riu ugithie ngi level ya kuheana namba yakwa ndu tugituika riu hari platform twa huthagira yeta ku mchanga tukamheaga pbi tugigithie tugigithie riu ministry hede ni thire ni nguruire riu ni andu followers ni marathie makiongererekaga ndu giria ndu ngiri 10 ndu giria ngiri 20 nginya riu ha tukinyite ngiri kana ria 70 aya riu tukoragwo turumanirire ni ndu wa ministry tugithie handu riu kinya atiru ati ni murakinya handu ati muracangira mundu ati ngiri 500 muthenya muracanga milioni 3 wiki ni muracanga milioni 5 he tugikinya handu tukiona na ithe it's getting out of control yeah it's becoming overwhelming overwhelming na ona ithe ntwa tuka overwhelmed ithe ona ithe ha ha ri tuka overwhelmed tondu no nyende riri ndu yes wira ucio urutaga ti wira waku tu ni wira wa waku ni wira wa ngai na ni wira wa andu in the next episode tondu ndirenda tuthumure tugakorwo nginya nacio mateithikite makiuga impact ya affecto ni ndiraririkana affecto egiciarwo na ngai atua gukinyaniria mundu kiwango amukinyagiria ona atekumenya gukora haiya riu ni ndirahota gwika ou na ndirahotaga ndirari revo eno so ngoretwa mbe tuhingire hau in the next episode tugakorwo nginya na testimonials cia andu aria mateithikite na affecto tondu we jamba itu na no ngwire wira uri urutaga ti wa tuhu ngai akurathime we na nyumba yaku akorwo aya me online hi makwiraga na mati makwira verbally ukaigua riu ni ndakimarugamirira gukwira ngai akurathime we na nyumba yaku aturia mugitirite na mutikanone uru in the next episode tugucemania riu ningi utwire thabari ya affecto ya ciarirwo atia uguo wothe in details thank you muno mwiroreri wa tabarira ya jamba citu thiini wa mutambo uyu wa Ann Lawrence platform it's a pleasure na kirathimo kinene we gukorwo ukirorera tabarira ino na gukinya muthia haha ati werorera yothe nginya warikia ngai akurathime ni njuwe we ota subscribe ite ni ugu click the subscribe button nigetha hindi iria tugukorwo tugikira the next part kana part 2 ya rugano ruru rwa ndungu nyoro na ni umwe wa andu ndiite muno makiria thiini wa wira wa charity na anahutie miturire ya andu aingi na thiini wa the next part ni tugakorwo tukiaririria na tuhutie the major people aria tui na success stories cia wira wake agigitwiraga ninge ni ha anakwira ngoro tondu gutiri hindi ungikorwo ati ngoro yaku ikura itura igana no hari hindi mundu akinyaga agathie 10 na 20% ukaiguaga ona niini ngutiganie kiwira kiu ni kiranogia na maundu ta macio akorwo ndu subscribe ite click the subscribe button ugenda kunjariria na uthi thiini wa Facebook yakwa Ann Lawrence na no uthi ona thiini wa website yakwa itagwo www.annlawrence.co.ke you can interact with me no hote kunjariria ni ugukora details ciakwa kou ni ugukora wira uria ndiraruta kou na ngai witu ni agukurathima undu wa muico ihinda riri turi ria COVID ririkana kwimenyerera ririkana kwimenyerera tondu it's your personal responsibility kwimenyerera turakubatara ungikorwo utari muoyo gutiri mwiroreri wa cui ino koguo ikare muoyo wimenyerere na wihoere na uhoere arataku na andu aku thiini wa ritwa ria ngai witu ngatho cia mwanya tucemanie thiini wa the next show oga sanitize yeah.